Orere ndudu ya maminista na iturwa ingĩ thirikari-inĩ irathugundwo nĩ amekwamũrwo na kũmba thirikari njerũ ya Jubilee. Kiama kia Maendeleo Chap Chap kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩ gĩikĩtie mũhwa kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩkĩenda amaririkane wamũrani-inĩ ũcio. Maendeleo nini? Mũtongoria wa kiama kĩu Alfred Mutua augite nĩ makoretwo magĩtigwo heho-inĩ iturwa-inĩ cia wamũrani thirikari-inĩ ona thengia gũkorwo manyitĩte itemi inene harĩ ũtongoria wa bũrũri. Our participation in Uhuru Kenyatta's government is critical. We support Uhuru Kenyatta's government and we support his politics. And we want our party not to be taken for granted. We want to be felt in terms of government appointments, in terms of participation in parliamentary and county assembly committees. Mutua nĩ ateanirie ritana rĩa mĩario gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga akiuga mĩario ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtabanio yagĩrĩirwo gũkuruhania atongoria othe na ciama itiganĩte irongoreirie ũthii wa na mbere wa bũrũri. Let's government form, we move forward as a country, but we are saying that if anybody ever thinks to have dialogue, the dialogue should be based on the criteria of development. It should be based on our people, not on individual leaders looking for seats. Mutua nĩ ateterithĩtie nĩ harĩrĩ gũkagwo kĩharo-inĩ mwaka wa 2022 kuonania giturwa kia upresident muoroto arĩ gũtambũrũkia tabarĩra cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. Kwa hivyo mimi nimeamua mwenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2022 tutaomba kiti kama ya urais na tunajua tutashinda. Sababu sisi na wananchi wamebadilika Kenya, wanataka maendeleo sio siasa za duni. Idoni Mutua nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra nĩ ehotha kaimana harĩ kũhĩtana na ndamathi ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kuona nĩ ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Chap chap. Maendeleo nini? Chap chap. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Umeshikana namna gani?